Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Comeback ya Edday na ciana ciake guku nenda-ini cia ukinyaniria ni atiga andu aingi makiaria na ndereti iria agikorwo ikiumana na ndeto iyo ni agitiga andu aingi makigegeire na itana kwikuonia kiria gihagituma andu marehe conversation teo guku social media ikihutithio na Samidoh na Karen Nyamu. Njitikiria tungucokerie ngatho cia mwanya muno ni undu wa guthie na mbere kwirorera video citu. Edday seemed taroyete gafureki o kanini ga gupost ciana ciake na Samidoh guku social media. Fans makinuti ati that began kuma riria Samidoh akorirwo akiohaga thabari nginya kuria USA. Ungithie nenda-ini cia ukinyaniria cia Edday ni ugukorwo ukiona ati nima ndakoretwo agiikia videos kana photos ciake na ciana ciao na Samidoh, that going back to when Samidoh was kuria USA na gatripu kake karia gakionekire kurehe maciaro mega gatagati wake na Edday na gakionekana guthigitha maundu mwena uyu ungi wa Samidoh na Karen Nyamu. So recently Karen shared photos cia Samidoh attending her daughter's school event kuria Karen Nyamu, who is touring New York City kuria USA, aragikorirwo agicokeria Samidoh ngatho muno for stepping up when she is away kuria fans maragikorirwo magitekia ati Samidoh no wotigeirwo ciana ni Nyamu uri uri kuria USA. Na ndeto icio igithiaga na mbere kana Karen Nyamu akimundia ndeto ici guku nenda-ini cia ukinyaniria, maundu ni monekana kwaga gukinyira Edday na njira iria njega, kuona ni arakikoretwo akihana tarari na conversation na Samidoh akwaga guikia ciana ciao guku nenda-ini cia ukinyaniria. Na riria Karen Nyamu agikorwo akionania uria Samidoh araki attend her daughter's school events, Edday no nake ni agikorwo akirehe ciana ciake back on social media. On her social media pages ni agikorwo agikia video ronania her enjoying time with her kids. She's a happy mom, her kids are happy, na andu ni magikorwo magikenerera bisha iyo kana video iyo muno. No kuri na aria magikorwo makianjiriria ga conversation kau gakirege agituma Edday acokie ciana ciake social media, kuonania arakoretwo akioya a short break makiria kuma riria Samidoh akiri kuria USA. Fans noting ati they might have had a talk na Samidoh ikigie gwikira ciana ciao on social media, something Edday onekete gukorwo akilive up to until recently riria Karen aragikorirwo akionania ati he Samidoh onake ndagikomeire matuna no arathie na mbere na gukiact as a father to his stepdaughter. Ndeto iragikorirwo ikimundio ni Karen Nyamu guku social media. What do you think about comeback ino ya Edday na ciana ciake on social media? Is it anything ya gukikorwo tukiaririria kana andu magirire gukorwo makihoria ndeto icio na mareke family ino ya the Samidoh zigithie na mbere na guikara uria irakienda? Tuonane down the comment section.